Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tũkaga hinya na tũkaga mwĩhoko. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya. Nĩ tũheaga meciria mega na magima na tũkarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia, amukwaria Mũrungu nĩ aragia, rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya, nĩgetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tũgetigithũkania na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa maheni, tũgetigithũkania naguo, na tũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Saitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte. Tondũ wĩ Ngai, ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Saitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Saitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani tũbũri-inĩ, ona igathiĩ karutithio magongona ma Saitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ.
tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Shaitani ĩkarutithio mawĩra tũburi-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Shaitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki wĩ ũtũraga muoyo, ndatharũrũkania maruga mothe ma Shaitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma ndaimono, ndatharũrũkania wĩra wothe Shaitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe ndaimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ, nĩ twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, thamakĩra meciria maitũ. Jesu, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Shaitani, angĩ nĩ mekoraga me maĩ-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũburi-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Shaitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Shaitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno. Twĩyohorithanĩtie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Shaitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie, na nĩ twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra ndaimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wara na wohinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ. Indo citũ itikũnyarirwo nĩ Shaitani na itikũiywo nĩ Shaitani. Twaharagania mĩbango yothe yaku Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtoorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ ohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Shaitani ndũkũiya athuri aya maiyũ, ndũkũiya atumia aya maiyũ, ndũkũiya anake aya maiyũ ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyũ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtooranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mũthamaki mũnene wa anene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova Mũthamaki wa thamaki, me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwao warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre Mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru,
tutikuma njĩra-inĩ ciaku, tutikuma wega-inĩ waku, tutikuregenyũka mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no macokie njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani, ona wara wothe wa Saitani. Mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa nĩ arũgamĩte na aganyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Tũnyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo, twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesũ Kristo, tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ magethe mĩano mĩciĩ-inĩ, twaharagania makinya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania arĩa moimagaraga mathiĩ gũcaria ũrogi na ũhoi wa mĩhianano, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mahikĩte gwitũ, twaharagania mĩonere yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa methaga ngai cia mĩhianano nĩgetha tũhotome tũhatĩrĩrĩke tũthire, ithuĩ tũtiĩthira nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya matiĩthira, atumia aya matiĩthira, anake na airĩtu matiĩthira, arĩa marongoragĩrio maũndũ moru matheri, ndatharũrũkania mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ, ndatharũrũkania irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacicokia kusimu, magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mahaki mothe mahakanĩtwo kwa ndaimono nĩgetha tũharaganio, tũhukio, tũthire. Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndamacokia kusimu, ndamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya nĩwe mohorete, athuri aya nĩwe mohorete, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe mohorete, nĩwe tuohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ũnjohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakũinamĩrĩra mũno, ngĩneana mawĩra marĩa atumia aya marutaga, ona ngĩneana mawĩra marĩa athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi marutaga. Mawĩra maya marutaga ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo. Jehova, reke ũteithio wonekane moko-inĩ ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Mawĩra marĩa athuri aya marutaga na atumia marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrĩa aya merirĩirie gwĩka nĩ megwĩka,
project iria mena cio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thigino yao ndĩkũiywo nĩ caitani, ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tharũrũkania wara wothe wa caitani, ũtharũrũkanie wara wothe wa ndaimono na ũũgĩ wothe na ũhinga wothe wa caitani nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra. Indo citũ itikwanangwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũtoranĩrie, tũrũĩrĩre mbara, tũhotanĩre arĩ we, no tũnyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na gũkena nĩ kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ niĩ akuĩrĩire mũtharaba-inĩ, na nĩ niĩ ahotanĩire, na wega na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ikoretwo igĩtwarana hamwe na niĩ, na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, ũtungata-inĩ ũrĩa tũrathimĩtwo naguo nĩ Ngai witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ kũmathia tũramathia kiugo gĩake, nĩ kwĩruta tũreruta ũrĩa endaga na ũrĩa kwenda tũikare, nĩgetha atwĩrathimĩre na agatũhe muoyo wa tene na tene. Arĩa me kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, onawe nĩ njũĩ wĩna thayũ. Na tũtanathiĩ na mbere, twambe tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio, na twambararie Ngai ũyũ watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũhotani. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha Jehova Jire tũtwarane hamwe nawe. Ndongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na kiugo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, gĩteithie ngoro ĩno yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, ona gĩteithie mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, ona mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma kiugo gĩaku, na tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na watũhe mweke ũngĩ
wa gũkwambararia na kuga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ twarana hamwe na ithuĩ, Jehova na ũhe ũgitĩri waku na ũgĩ na ũmenyo. Gariũrana na arĩa magariũranaga na ngoro ĩno na meciria maya, na ũgariũrane na arĩa magariũranaga na kĩgongona gĩaku. Jehova na ũtuĩke wa gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũtwarane hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, nĩgetha tũtigĩrĩre rũũru rwaku nĩ rwagacĩra na nĩ rwoimĩra na nĩ rwakinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Tũgĩthoma kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ ndingĩhota ũtahotithĩtie. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, tũthomithie nginya maũndũ marĩa me hitho-inĩ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye mahinda maya ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Twĩ harĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanaga mbara ciothe no ũrũaga mbara citũ ciothe. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wathani wa
Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwihokera kiumia giki mahoya ma hwaini, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria gukorwo turi utungata-ini uyu wake, na gukorwo tumenyete Ngai witu ari hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Thayu na ũtugi nĩ wa Ngai, na gĩkeno nĩ kĩa Ngai. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo atũhotanĩire, na nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ, nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, nĩ tondũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na ũndũ ũngĩ mwega mũno ũngenagia, gũtũhe handũ ha gũcemania o twanĩrĩre tu na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Rũcinĩ nĩ twaririe na twaria ũhoro wa gũcokia ngatho, na twarĩkanĩra na inyuĩ ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ mwega, tondũ ũngĩrora hau ũrĩ tiho warĩ iyo, tiho warĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, harĩ na ũndũ Ngai ekĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakena nĩ tondũ nĩ tũratara mawĩko ma Ngai, na tũgatara hinya wa Ngai, na tũkona wĩhokeku wa Ngai. Ũguo maũndũ mothe Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ manene, na tũkambararia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tugire rũcinĩ ũhoro wa gũcokia ngatho, rekei tũmenyere ũkorwo wĩ tũnua-inĩ twitũ, na twaheo ibuku rĩa Thaburi 50 nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Thiong'o, na Ngai atũteithie mũno tũgĩage na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na ndakwĩra gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩrĩo tũhũthagia mũno, nĩrĩo tũnyararaga mũno, no nĩrĩo rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ inene gũkĩra magongona marĩa mangĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ngatho ciumanaga thutha na maũndũ manene. Ũguo igongona rĩa ngatho rĩngĩtĩkĩrĩka, kiugo gĩgũtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tondũ nĩ njokire gũthoma ibuku rĩu, na ndagĩkora nĩ kũndũ makĩte mũno maita maingĩ no ndikũririkanaga, gĩgũtwĩraga mũndũ nĩ ahonokagio, na nĩguo kiugo kĩroiga. Ũguo no ũhonio thutha wa gũcokia ngatho, ũhonokio. Thutha wa kũhonokio ũmenyererwo, na Ngai atwarane nawe maũndũ-inĩ maingĩ mũno, no hingũrĩrwo njĩra nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Mweri ũyũ nĩ mweri wa 7 na tũrorete mweri wa 8, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa 8 mahoya-inĩ maitũ ma monthly prayers, tũgĩciria ũhoro wa kũrengarũrĩra, tũgĩciria ũhoro wa anointing service, oho tũgĩe na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, na tũgĩe na ũndũ wa kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na kĩambĩrĩria kĩa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete nawe mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ũmũthĩ nĩ nyonire message nyingĩ ngĩririkanio nĩ andũ nĩ mandirikanagia twĩ kũguũrĩrio cigana ũna ũmũthĩ, na tũrathoma handũ hana na tũcokerete handũ hana maita maigana ũna. Andũ mamakĩtie mũno na ngakenera ũndũ ũcio mũno, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga tũtĩtĩrithie. Nĩ mũtumia ũmwe ũnjĩrire ũguo, ũhoro wa andũ arĩa mainamagĩrĩra
nyamu na uhoro wa andũ arĩa marahoya mĩhianano. Hena message tũmirwo ndĩmĩrore kana ĩho na twĩ live, twĩ online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Egũtarĩrie hanini ũhoro wa kũinamĩrĩra nyamũ. Anjĩra nĩonaga we kĩndũ 75% ya mũhuro wa riũa mainamagĩrĩra nyamũ ĩno. Andũ ahĩtĩtie hanini mainamagĩrĩra nyamũ ĩno na nĩ mainamagĩrĩra mũhianano mwacũhie. Anjĩra makanitha, thĩinĩ wa makanitha kĩndũ 65% mainamagĩrĩra mĩhianano ĩno, na atarĩria oiga gĩtũmi gĩa andũ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno tondũ ũhoro ũyũ wambirie tene na andũ matiambirie gũthomithio tene. Kĩahũthĩre kiugo kĩrĩa aroiga ona ũngĩingĩra online ũmũthĩ ũyũ ti andũ aingĩ maretĩkĩra gũthomithio ũhoro wa kũguũrĩrio tondũ me thĩinĩ wa ndamathia. Ũguo ũngĩona ũgĩthomithio ũhoro wa ndamathia ndũrĩ thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana, tondũ thamaki ndũkanagĩrĩra na ndwĩhũraga. Bwana asifiwe sana. Thamaki ndũkanagĩrĩra na ndwĩhũraga. Ũguo ithuĩ tũrahũrwo thamaki wa kũinamĩra ndamathia tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa ndamathia. Acoka njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ mũhoi Ngai na ndarĩ aria, no atwaranaga na ithuĩ wega mũno, no Ngai amũteithia oiga nĩ ekwaria. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ĩra kanitha ndũkagĩe na nganja na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, ndũkagĩe na nganja na mahoya ma hwaĩ-inĩ ma rũciinĩ, ndũkagĩe na nganja na ũtungata ũyũ tondũ gũtirĩ ndamathia ĩrambarario kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arogocwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. He maũndũ maingĩ mũno akĩarĩtie na ndathoma marĩa highlightĩte wega. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩ andũ nĩ marataũkwo tũrĩ amwe a kũhũra roho wa ndamathi ĩno, tũrĩ amwe a gũkararia kũinamĩrĩra ndamathia. He kiugo arĩtie haha oiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ngũthikĩrĩrie, wa mbere Ngai ndĩmwĩre nĩ ũkaria ũcio waku na mahoya kũregana na kũinamĩrĩra ndamathia na kuga ithuothe tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Anjĩra kiugo kĩu gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno na nĩ gĩkoragwo na hinya wakĩo kũrĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ gĩkoragwo na hinya wakĩo na nĩ gĩkoragwo na ũhoti wakĩo. Bwana asifiwe sana. Harĩ kaũndũ gathekirie, tũtikũmaga, ndũkũmaga Saitani na mwĩrĩ na thakame, ũkũmaga Saitani na kiugo kĩa Ngai, na Saitani ndendaga ũguo. Ũguo nĩ rĩrĩa ũrahoya ũgakũma ndamathia na kiugo kĩa Ngai nĩ gũkweherera kwehagĩrĩra, tondũ we no agũtorie ta mũndũ. Saitani no agũtorie ta mũndũ,
ndikane turanyitanira ona ni no adorie ta mundu no ndangitoria kiugo giki Saitani ndangitoria kiugo kia Ngai ni mutumia ndikite rugano ruraihu muno no ni rugano rwega Bwana asifiwe sana ajira ithia kanitha no mere turi o hamwe Bwana asifiwe sana mwageitheka kanitha uhoro wa kuinamira Ndamathia ni ucokeretwo muno ni message imwe ciria nyitite nyingi muno umuthi na andu maranjira matirataukitwo na ona kuinamirira pastor wanyu ni kuinamirira Ndamathia abatie gutio no ti kumuinamirira ta Ngai ni hari angi mathiaga ugakoraga mageithania ni mamoja guoko amen no kuinamirira Ndamathia ni kuri angi mathiaga ugakora hebete iramumunyo no kuinamirira Ndamathia na ni mwekaga muno ni kugeithika Bwana asifiwe sana na oiga atiriri ni mwari wa ithe witu na ni umwe witu no ndirakimumenya ni gwikiraga ngoro ino yakwa hinya Bwana asifiwe sana na njira ciugo ndito muno tutirainamirira mihianano tutikoyage kiugo kiu ari na njira huthu tondu tugaga tutirainamirira mihianano na maandiko undu ucio niguo mukenagia muno no ni kuri mangiuga tuna kanua tondu ni kuroigwo no inyuĩ mucokagira kiugo we ucokagira kiugo no gacokera muno horo wa kuguririo 12 no gacokera ringi na ringi undu ucio ndukenagia Saitani ari na ithe witu uguo ri ni wega ni tondu andu ari othe matuthikagiriria ona matekwaria na aria maragia na gatagati-ini ka andu aria matwendete aria matuthikagiriria ri matekwaria ri kuri ingi muno matuthuire no ni tondu matiri marahonokio ni thakame ya gaturume wona mahonokio ri megutwenda makiendaga na matekwenda na kwaje tugacoka makaruta gicunjio guku na magatuona guku hivi Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime na ni wega muno kumenyerera kiugo kia Ngai na maathani ma Ngai 10 na ni ndaukitwo muno onani uhoro wa kuinamirira mihianano tondu andu manahoithio mihianano matekumenya andu manahoithio mihianano mategutaukwo no riu we kwaria ma ingĩiguana ni ureka maundu mangĩ ni kumaka ingĩmaka tondu wi muthomithie he hindi aciari aria matindagirira muno uhoro wa ciana na nimekaga wega guthoma na magika kigerio ukora muciari arahura thimu agakwira mwanake wakwa ndinamenya niki kiratumire anyite D+ akiinuka no kaga na A okaga na A okaga na A muhoere ndagakore no nduramugia mundu tondu ni njui mwana wakwa ni mugi nina ni njui ciana ici ciakwa ni njugi na ni ndungata cia Ngai na ni njui ni mukuinukia A haria yagirire kuinukia ni mukuinukia A Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na nikoragwo ngitarajia atiriri ona we hotane patire yaku uhotane patire yaku iria ya Ngai akuhotanire tondu he pati yaku tondu ndungiugirwo ni Ngai na ndungiugirwo ca ni Ngai yaku ikorwo ari na ca yaku ikorwo ari ca Bwana asifiwe sana no muthi ni njui no tukorwo tutari mitambo-ini ya Zoom tondu ndoima ha ni nguthuka njatha-ini ni tondu wa kuhaririria
igongona rĩ mbere itũ rĩu rĩa mweri 4 na he wĩra nyambĩrĩirie na ndiĩtigithĩria na wĩra ũcio nyambĩrĩirie no gũthiĩ kahora ngĩũrutaga nĩgetha mũgĩũka mweri 4 mũgakora maũndũ mothe me mega. Na tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tũrenda kanitha wambĩrĩrie werũ, tondũ kanitha nĩ mũgarũrĩre marĩtwa, andũ nĩ agarũrĩre marĩtwa, andũ nĩ arathime na andũ nĩ mohĩgĩte. Ũguo tũtingĩgĩtũra natharĩ, no nginya tũkinye level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna wĩra wĩkuo na no nginya ndĩkĩrĩrie wĩra ũcio. Nĩ ngũkorwo ndĩ kũu thikũ itanyihĩire 3 na Ngai angĩhe ona thikũ 7 ndirĩ na thĩna. No ũmũthĩ tu tũtagũkorwo mĩtambo-inĩ ya Zoom nĩgetha ndigenda prepare maũndũ mothe marĩa ndĩrenda kũ prepare. Na magongona ma Mũgideoni rĩ, menye nĩ marutĩkaga wega ũtukũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakũgia. Bwana asifiwe sana. Ũguo twaga kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom ũmũthĩ utani understand nĩ ngũthiĩ njetha-inĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie tũmaũndũ 1 2 3 na maũndũ mothe no megũka wega na moka wega no wĩ ũkũmenya na no wĩ ũgũtaũkwo. Ngũthiĩ ithaa rĩmwe na nuthu njoke nĩ ũndũ wa mahoya ma rũcinĩ, na Ngai angĩnjetha ngome kũu gũtirĩ thĩna tondũ ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Na no wega mũkanyitagĩrĩra mũno na mahoya tondũ ndiendaga gũthogothania igongona na rĩrĩkũ na ndiendaga gwĩka ũndũ ũrĩa ndĩĩrĩte niĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩkĩo ndĩroiga ona niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũinamĩrĩra ndamathia, onawe nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũinamĩrĩra mũhianano, onawe nĩ ũtaũkĩtwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ wĩ mwana wakwa njetagĩrĩra ũinũkie ĩ. Ũguo tarĩu ũngĩhũra thimũ mũndũ njũĩ ta Peter Kimani ũguo hũre thimũ kana Jeff Liam na Gertrude Priscilla mũhũre thimũ njigue kehũthĩra kiugo gĩkĩ na mũtikanyite ũru, njigue kĩũria kĩrĩa muoria nĩ kĩũrimũ, ingĩona andũ agũu kĩgerio ndigwo atĩrĩrĩ haiya kandũ aya mataranyita maũndũ marĩa tũrathoma. No ngĩigua nĩ ũraingĩria word of encouragement na confidence, nĩ ngenaga mũno ngera Ngai nĩ thengio. That's my people. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngĩigua worio ũndũ ũngĩũrio nĩ bigina ũhonokio-inĩ, nĩ ngũrigwo ka Peter Kimani atanyitagĩra Kenya kayeku. Bwana asifiwe sana. Jika nĩ twatwarana ũguo no taguo mwana waku agĩkũinũkĩria grade ya D ũgĩeterera ĩ mũndũ aiguaga. No ngĩkũinũkĩria ona uigue kĩũria kĩrĩa kĩũrio nĩ kĩũria kĩna Ngai mũnene, word of encouragement ĩrĩa ũrarĩrio mũndũ nĩ gũkena akenaga mũndũ ũcio nĩma ena Ngai na nĩ athomete. Bwana asifiwe sana. Ngamenya arutwo akwa rĩ nĩ akũinũkia ĩ. Ũguo ingĩigua nĩ ũgwĩte kĩgeranio maũndũ-inĩ mothe area ciothe nĩ ngũmenya hena gatithio na nĩ ngũmenya hena kaũndũ. Tau nĩ twaragia na atumia aya tondũ nĩ makĩnjeragĩra kũrĩa kanitha-inĩ na athuri, no kaigua mũtumia ũcio ũmũthikĩrĩirie na nĩ mũcio nĩ wa Theophilus arakuoti maandĩko okĩte mũhoe nĩ ũndũ wa ũndũ fulani na ti kuga nĩ aremetwo nĩ kũhoya, no arakuoti maandĩko agakwĩra ũkera Ngai nĩ thengio, ũkera Ngai nĩ thengio na ũgacokeria Ngai ngatho. So ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ ngwendaga twarie nawe na nĩ ngwendaga tũũcire. Na mĩhianano ĩmwe ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia andũ, mĩhianano ĩmwe ĩ thĩinĩ wa makanitha cionekaga tarĩ Ngai na ti Ngai, na kanitha ũmwe nĩ ũhĩtithĩtie andũ aingĩ mũno na ũhoi wa mĩhianano, na nĩyo cult ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia
andu taithiramu kindu 75% moiga ni mahonoka maigiraga kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuhe ugi, na Ngai witu ni atuhe umenyo. Karamu gaka ni gakwandika na gaka ni ka ready, na kwaje turamu tutu ri ni nyumukite natuo tutu. Gaka no nyumukite nako, no aja okite nako tutomere dirango. Gaka ni kamere dirango na tuothe ni turamu. Bwana asifiwe sana. Na karamu gaka kandikitwo trust in the Lord with all your heart, niguo kandikitwo. Ni karamu kega. Bwana asifiwe sana. Na ni karamu gakenagia mundu kiandika nako. Tuothe ni turamu, tuothe ni turamu. Gaka ni ka muthemba wako, tugete kigogo, twete karamu gaka kigogo. Gaka ni ka muthemba wako, tugeta ki, tugeta nyoni. Bwana asifiwe sana. Gaka ni ka muthemba wako, tugeta ndutura. Ni nyamu iriku haha itombokaga na mathagu? Ni nyamu iriku haha ithiaga na maguru thi nyomo? Bwana asifiwe sana. Tugutaukwo atia? Tondu tari ingikira karamu gaka haha, oke haha, gaka kamere dirango nyandike ritwa John, gaka kawa Jaya John, gaka Kesia Ragui na John. Gaka gekumenyeka tondu ni gatune, ndikwenda kuhuthira karengi. Turamu tutu tutingikuranika. Uhigurie hau wira mundu tanjira atiriri, ritwa riri John niandikitwo na karamu gaka kana gaka ndangimenya. Kanitha ihana uguo. No ni kuri mumbire wa kigongona na mumbire wa kanitha, no ria kanitha ihanditwo ciahandirwo moko-ini ma Freemasons, ciahandirwo moko-ini ma Ahumenayo. Riu tukurite turi onda ya maitu, tukurite tugakora uguo niguo acucu mareka, noguo niguo amaitu metikirie na niguo metikitie na baba witu. Kugarura mundu ucio mwire gaka ti karamu, kugarura mundu ucio mwire ino ti kanitha, ni mbara ingikorwo inditu muno, na ni ruo rungikorwo rwi ruingi muno. Na uiguaga o andu acio magiuka kuri ithui. Akwa no menya ithui tugithoma kanitha na kanitha ucio nduyu uyu no ukamuria niki uragika ku. Ni kuri na igongona rirutagwo ria kuhoera mihianano iyo, ni ahoia mihianano nigetha mihianano ino ihote kuoha andu meciria na uwende ta thwiti. Na muhianano uria muritu muno ni muhianano wa ndini. Daimono iria nditu muno thiini wa thi ni daimono ya ndini. Ungihota gwikura roho-ini wa undini, ungihota kwaga kurumia maundu ma undini, ni waga kurumia maundu ma muhianano. Bwana asifiwe sana. Na mihianano ino nori ironeka ta ĩ miega, no thikiririe muno na wandike handu no note muthenya wa muthenya na date. No ni ukamaka rucio wonete ni umwe wore urarumirirwo the muhianano wi thiini wa ndini ni iwe kuohete, na niguo urahingia urathi. Bwana asifiwe sana. Niguo uratuma urathi uhinge.
ukarora pastor wanyu, ukarora apostle wanyu, ukarora bishop wanyu kana archbishop. Bwana asifiwe sana. Ugakora we ni mwikire ruoro na ndaramaka tondu we ni amenyaga ekioho-ini musara-ini. Ukamuria apostle, father, ndungata orito riria mugitanaga kwanyu, kawe worwo ruoro, kawe otari wa muoyo-ini, na hindio ni egucokia ni uthamaki-ini uria ndi thiini waguo, ithe waguo ni mucukani, na ni mwe mucukani ndari itura ringi ari, itura riake ni mwaki-ini wa tene na tene. Ari na rithe witu ni ihinda ria gutigithukania miri no itu na udini, ni ihinda ria kuohorwo makanitha-ini wirugamie na maguru maku, toti kanitha igagutongoria, we niwe ugwitongoria. Bwana asifiwe sana. Ona iriro kariu ikoiga ni kumbura iroimbura aria mahoyaga Freemasons, ona no wa Freemasons me hau ceremony. Na riria Ngai araguririo ndu ucio ni kumakanira makire. Mihianano ihoithanitio na huthire kiugo giki na njira huthu, igoka ta i mihonoku uturo-ini witu, no ti mihonoku. Na nie ni ndeganaga na uria mugaga, ni wakimenya kanitha ni umwe, ti umwe. Kanitha uria umwe ni wa Jesu Kristo na atomu na anabii. Ucio noguo kanitha uria mutheru. Ni uyu wa Theophilus ti umwe na wanyu. Mikire itu ya maundu ti undu umwe. Bwana asifiwe sana. Nie nditikiti kanitha tene meitiriro kou ni wi comfort waganu-ini na mehia-ini. Nyumba riu ciakagwo nginya flat roof. Bwana asifiwe sana. Kanitha ni ngoro yaku. Kanitha uria uraruma mahinda maria turatura ni kiugo kia Ngai. Ndie kana ni turatura na andu a Ngai. Uguo mihianano ino ni irutirwo mahongona ni mihianano ya kwao, na igathiririo wira uria kuruta thiini wa makanitha-ini. He muini umwe wateithitio ni Ngai ati andu ni marekererio kanitha, mabatithio mihianano-ini. Bwana asifiwe sana. Maigirirwo moko mihianano-ini. No kwirira ri tondu ni Roho Mutheru wa Ngai aikurukaga ri matikarekererio merire. Ucio ni mubango wa Saitani. No cio niguo wira uria mihianano ihetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni muiguatha. Uhoro wa muhianano, kuinamirira muhianano utambite muno. Ni wakimenya nie niwe ugaga mwena murata ucio waku, ni wakimenya nie ndingithama kanitha wa family, na ndiroigwo thame kanitha nie ndirenda uhonoke. Paulo erire andu a kanitha wa Roma, ariu a ithe witu, undu uria nyenda muno na ngahoya Ngai muno ni undu waguo ri no ati muhonoke, tondu mwena kio muno wira-ini wa Ngai no kio kianyu gikaga umenyo. Nyiri ndingithama kanitha wa family tondu guka itu ni waheanite mugunda, na kanitha ucio wanyu wa family ri neo count iria nene muno thiini wa thi. Ni count iria nene muno thiini wa thi. Amen. Uguo ndungithama count-ini tondu ni wohirwo meciria. Na ni ho kuona muru ithe witu tuima haha ni tuguthoma uhoro wa mundu gwitwo Paulo, nigetha umenye bara ya Paulo yo imaga ha.
tondu tuguthoma mabuku ma Paulo toni andikite mabuku maingi nigetha wimenye nigetha witauku. Bwana asifiwe sana. Taruta njiragia atiriri ariu na ari ithe witu mihianano mungikiuga ti mirutire magongona makanitha-ini nigetha yohe meciria taririkana muiritu uria waraguraga na mandiko moigite atiriri ati nginya itura riu na andu ao nimehunagia no raguri wa muiritu ucio na ndari uru oigire ta njira-ini hoigire uru oigaga atiri mathikiririe yaya ni ndungata cia Ngai akiuga thiko ya mbere Paulo agikira. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Paulo akĩmenya ũyũ nĩ roho. Na kuma rĩrĩa akũmire roho ũcio ariũ na arĩ ithe witũ. Kuma rĩrĩa akũmire roho ũcio Paulo hau mbara ĩkĩambĩrĩria. Ũguo kwĩ maroho tũtarĩ tũrakũma ma ndini tũrakompromise namo. Kwĩ maroho tũtarĩ tũrorota ma ndini atungatĩri akuo maturwo mathiĩ mũcemanio. Paulo aragia kĩama kĩa Areopago gĩgatũngana. Bwana asifiwe sana. Na akamera Ngai ici mũtũrĩte mũhoete nĩ Ngai mũtoĩ ũhoro wacio. Nake akerwo ĩyo Ngai yaku ya mũkano-rĩ tũtiramĩmenya na tũtiramĩerewa. No ũhoro wa ũkũũri waingĩra thĩinĩ wa andũ acio magakũrwo mihianano-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cult irambĩrĩria na igakũra narua mũno. Taumakaga mũno kaigua mũndũ nĩguo expose andũ arĩa matahoyaga ũkarigwo kawe hoyaga kĩ kawe wĩkũ ũretera no wakwĩra we wĩ mũtheru no wakwĩra we ndũrĩ cult-inĩ no wakwĩra we wĩ mũthingu nikĩo ngwĩraga ithuĩ nĩ kĩrĩra tũtuĩragia nĩ kiugo kĩa Ngai twĩthomagĩra twĩiguĩre na matũ tũmenye to tũtingiuga nĩ twagĩrĩire mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Mihianano ĩno ariũ na arĩ ithe witũ andũ mamĩinamĩrĩire bamĩrĩ-inĩ andũ mamĩinamĩrĩire makanitha-inĩ andũ mamĩinamĩrĩire mawĩra-inĩ na cult ĩnyitagwo ũguo ndũngĩcenjia. Na ndĩrakwĩrire rĩu ingĩrĩte nginya mathukuru na njĩra nditũ mũno. Kũndũ ciana irarutwo atungatĩri acio angĩ ti atungatĩri a kanitha mũnene wa atungatĩri nĩ ndaimono. Ona mathukuru nĩtũrĩmenya kũrĩa tũrĩtwaraga ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ marathario ũrĩa moĩ marahandwo kĩrĩa cult ĩyo ĩrerirĩria na ti hĩndĩ ya aruti a wĩra. Bwana asifiwe sana. Nginya mwana waku akaingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũgĩciria nĩ Ngai ũrahoywo mũkiuga kanitha nĩ mĩitĩrĩro. Aca kanitha ti mĩitĩrĩro. Kanitha nĩ imwe ti imwe. Jesu atakĩrĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Niĩ Theophilus ti imwe na cult ona ti imwe na ĩyo yanyu. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwĩyũira tũtarĩrutithio nĩ andũ. Kwĩ mĩhĩtwa tũtarĩhĩtithio nĩ andũ. Na akamenya kanitha nĩ imwe aca niĩ nĩ ndegaga ona ingĩthikwo nĩ ndegaga na Katanga. He hĩndĩ ĩmwe ndaheirwo handũ mathiko-inĩ ngĩrega gũkĩra. Mũtungatĩri akiuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ gũkũ kwĩna ndungata cia Ngai ona nene mũno na korwo wĩna maũtungataga Ngai. Andũ aigaga Ngai okorwo ũtungataga Ngai kama unafanyia Mungu kazi kuja usalimie watu. Ngĩkũrana kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo tũtirĩ hamwe. Niĩ ndigĩrũgama kwĩganĩria
tugutwike ati tuno wageithia andu waingira territory-ini cienene waingira ndiokirire hari andi ndiramaka ni uria andu mekuga ndiramaka ni uria andu megwiciria no ndingirugama territory-ini ciene handu hatari na Ngai na ndungithie kuharagania thuraku wi thiini wa irima ria thuraku bara ingi ni twirituhagiria ahunjia ugucinurwo ni ucio muthinjiri Ngai wa mihianano urore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Nitwathire handu hangi na haha uguo Gatundu mathiko tugicinurwo muno tondu wi territory-ini ciene na andu acio mutiranyuithania hamuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Twatwarirwo ta cia mahenya no ni ndanyitire mutumia kwa ngimwira ukireki na ndukarie guku turi ti gwitu ino ti Theophilus na twi territory-ini cia andu matoe Ngai no ngegeria kumera mamenye Ngai uria moe me iguru moe nio maraturendi. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuhuthagira ugi no menyo we ukehuthiria bara na ngahuthiria kanitha toyo Ngai atuhete bara. Bwana asifiwe sana. Kuhidi Ngai ekiraga murigo wa kumuhoera tu ukona wale online-ini o uguo maritwa mokaga ukareherwo gathoma ritwa ria mundu ukamuhoera na ni ukinyaga handu hangi ukona ritwa wonaga ukaigua hakiro raini ya black na red. Bwana asifiwe sana. Ukambiriria riu kuhera mehia ma mundu ucio. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mihianano ino kwaria ni yaritie ari na rithe witu na ni thamakite ni yaritie na ni thamakite maundu maya mamwe ndimwira ndingia mwirire tukiambiria kanitha mungiorire kufukufu na maguru ngiatigirwo hande nyiki ngeyariria. Bwana asifiwe sana. No riu ihinda ni ikinyu ndirakwirire nitumite kirathi-ini gia Serelaka andu ni agimaya. By the way ona tumai nduraheo na gaciko uratahia tapu-ini towe mundu mugima kanywa na ngirathi. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo twi thiini wa ibuku ria Kugurithio 13 na ndakwirire ni rikuite ndoci nene muno ya muhonoki ni rikuite ugi muingi muno na ni rirahigia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha wohiga umenye waigua ukamenya Ngai witu ni mwihokeku. Uguo muhianano uyu ni muinamirire murona mwana wa ithe witu na uinamagirira nginya na baba wanyu akio nawe guku gutikana hikio nginya mundu wa kanitha ungi ndikenda kuigua ugathi ugatungana na aria matigarite kanitha ucio baba wanyu endaga ni acucu ugakirora cucu uria utagikunjite githithi muno ukirwo ndukana hikio ni mwanake wa kanitha ungi ugakora aria matigarite kuu ni aguka angi makuithitie thuri
riu nganya hakinya handu koiga miaka yathi muno kwa riu ndiregete no kwithitie muthuri no kwithitie mutumia ndiregete o ria Ngai egukienda na niĩ ri tondu ni wainamirĩrithirio mihianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, angĩ nĩ agũcagũrĩrwo. Mutumia ũcio akaigwo haha na ũyũ akaigwo haha, mũthuri agakoma hanini akerwo wenda kũrotera ũkĩhikio nĩ ũyũ, ũkanyitithanio na cũcũ wĩho wĩna mĩaka 49 nawe wĩna mĩaka 23, kana ũkanyitithanio na mũthuri wĩho wĩna mĩaka 40 nawe wĩna mĩaka 18. Tondu mihianano ni mĩinamĩrĩre nginya thĩinĩ wa ndini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona mũkarutwo ũhoro wa kuga bata no mũthuri, mũkarutwo bata no mũtumia. Niĩ rĩu harĩa nginyĩte rĩ bata no mũtumia, tondu mihianano nĩ ĩcerithagĩria wanake na ũirĩtu, na nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũthoma nĩ tũkũmenya ĩcerithagĩria atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ĩcerithagĩria mwanake na mũirĩtu nĩ tondũ wa mũhahi kanua. Ta mũirĩtu ũcio wokagĩrĩra Paũlũ rĩ, kau nĩ kanua rĩu kahana atĩa? Mũirĩtu mũgima arathiĩ akĩorotaga andũ, athiĩ akĩorotaga arũme agima. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmirwo nĩ Paũlũ rĩ, onake onete tangĩona mũthuri hau anake-inĩ acio, tondũ na nĩoigaga nĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kwĩraga kwĩ maũndũ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie makoragwo mena ũrutani wĩ thĩinĩ mũno. Rĩu nĩ mũirĩtu arathiĩ moimĩte thutha, nĩ amenya mathiĩ crusade na nĩ aragathe no mwanake ũrĩkũ ũthuire kũgathĩrio nĩ mũirĩtu wĩ mũthaka, you look wow. Ithuĩ to maũndũ ta macio, you look handsome, na ũgakĩmwĩra nĩ ma wĩ mũthaka mũirĩtu na njuĩrĩ nĩ ũthondekete wega. Bwana asifiwe sana. Ũgoka naho ũkaingĩra thĩinĩ wa atumia-inĩ, ũgakora mũtumia ũngĩ wakorire Jesũ kĩũngano-inĩ, na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ti semina yarĩ kuo ya couples. Mũtumia ũcio kwaria mũno agĩũka na kanua, we gũkena nĩ nyondo iria wongire, na rĩu ũhoro wa nyondo woima kũ? Mũthuri mũtumia nĩ arehire ũhoro wa nyondo na ciake nĩ njũĩ aciohete haha irũgamĩte irorete thaa thita, acoke arehe ũhoro wa nyondo kĩgongona-inĩ, ndekũgũithia kanitha ũcio. Ti gũkena rĩ, nĩ nyondo iria wongire we, we nyondo iria wongire, na rĩngĩ akarora ciake. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ aikagia mĩguĩ yake, Saitani nĩ aikagia mĩguĩ akĩgeria gũthararia kĩgongona kĩrĩa kĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩmwĩra we haha ti ũhoro wa nyondo we nawe, gũkena na kũrathimwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũngĩ nake arathiĩ na prayer request yake, arenda gũthũkia tu kanitha, na nĩoeirwo ciana, nyina wa Aria Zebedi thĩinĩ wa Mathayo 18. Agĩthiĩ kũheana prayer request ya ũrimũ, atĩ nĩ arenda rĩrĩ mwanake wake ũmwe akarũgama mwena wa ũrĩo thamaki-inĩ wa Ngai, na ũcio ũngĩ akarũgamaga mwena wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya andũ, tondũ ti wĩra wakwa kũmenya nũ ũkarũgama mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, tondũ mĩhianano no ĩrageria gũikia mĩhũmũ, no ĩrageria gũikia kanua, na nĩ ikagia kanua gathikio na andũ makaiyana nĩguo. Tamaka nĩ abatie nĩ aririkanĩrwo ciana icio ciake tondũ acirorete na thĩna. Ciana icio nĩ ibatie kũrũgama mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Ũcio no one mũrũmĩrĩri, acio nĩo tũrũmagĩrĩra kanitha.
taimire tutocio wa Paulo angietire crusade yake ni angiathikiririo ni andu itura riu no ni mihumu arageria kuhanda na ke Paulo ni gukokire kumunya mihianano eno negeragia gutindikiririo Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguire ratha, Ngai arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Haya, nitwagwetire tukiaria uhoro wa mihumu gwikirwo thiini wa mihianano, na tukiaria uhoro wa andu aria marombwo ni mundu, na tukiaria tukihutia hanini muno uhoro wa robot, tukiaria uhoro wa iritu wa arume na indo iria andu marombirwo cia kwihonia kiimwiri. Uguo ni muhianano uyu rekirwo mihumu. No nducio ni nyonire andu ma commentite muno thimu-ini yakwa, inbox-ini yakwa, makuiga ni hindi turatahukwo tukamenya ni tumihianano turathondekerwo muhianano uria tugerie gucambaca mihianano roho muru thiini wa kirindi. Ariu na ari a ithe witu, ni ihinda ria kwarahuka, ni ihinda ria gukira. Bwana asifiwe sana. Na ni ihinda ria mundu kwihanda, tondu mihianano iri rombo ni mikire mihumu. Ona gukimita ritwa we muhianano, ni ndiri muhianano, ni ndi mundu, ndina hakiri ta cia mundu, ndina feelings ta cia mundu, njikaga uria mundu ekaga. Niguo gwi kuritu, niguo gukorwo uru utari woneka thi, niguo kurura muno, na niguo kurwo bara njuru muno nginya ya kiroho. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo gatagati-ini ka maundu maya mothe ariu na ithe witu, rekei twihoke Ngai, rekei twihoke uri hinya na uri uhoti, tondu mihianano ino ni tindikiriirio muno turo-ini witu, ona nitwamiamukirire tutekumenya. Ingi na ni ukoraga uramiga gitanda-ini kiorire ha mutu-ini ugacuria haha na haha na haha gatagati ati wi murangire. Iyo ni mihianano, no ndungirwo thaa ici tondu wa ururu wa kuraga uria ukuite. Ngai witu ni mwihokeku, ni kuri ohagiririo ngingo, kuri ohagwo moko, kuri ikagio ibeti-ini, kuri ikagio ngari-ini. Bwana asifiwe sana. No ndungiaririka thaa ici we uigue na umenye na ukire. He muthuri umwe twatuganire nake tauni haria Westland, agiconoka, ndaingiraga hau haunga opposite, ngikora kuite kimuhianano kinene muno kia fiber. Riu hau gatanathario gathoko karia ke hau uguo, kari hau uguo, andu twathia kuria ranji hau tumite o wira-ini. No ni hatharirio tugitugana nake akuite kimuhianano, ngimuria mundu umaku, akijira kugerira my boss kimutumia giki ona kimuthuri ki haria ngari-ini, tondu ni hindi araka wabici, ni hindi arenda gukiiga handu haria arihoyagira na haria arirutagira magongona make. Kona ni yo ri ati ni kona ndugiru, ni kona iri tugiritio.
kimuria na riu tondu koragwo wi ndereba wake ri uma kugira ko akijira guko Westland kundu kuingi muno he kurirehagwo ikaigwo yumite bururi fulani na yendagio kuringana na fiber ĩrĩa ĩthondekete, plastic ĩrĩa ĩthondekete na bururi ũrĩa ĩthondekeirwo. Gĩmũri ũyũ nĩ wa mbia cigana kĩgira kwa mbeca ndigũkwĩra mũtungatĩri tondũ nĩ madiũĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ona nguonire tene nĩ gũkwĩhitha ngũkwĩhithaga tondũ ndikwendaga tũtũngane, no rĩu tondũ nĩ wĩra rĩ nĩthiĩ ũndũ ingĩka. Akĩnjĩra no ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩhota kũnjĩra twĩke rĩ niĩ no nyume wĩra gũkũ. Ngĩmwĩra ndirĩ no tondũ ndĩnaguo no tũhoe Ngai ũrĩa ũheanaga. Akĩnjĩra he tũbeca twa baba wao tũkwamĩte mĩaka mĩingĩ mũno, na tũbeca tũu tũngiuma no hote kũgũra gakari ka Uber, twarithagie Uber. Nĩ ciambĩrĩrio ũguo rĩrĩa ndereba cia taxi cioragaga andũ a Uber. Kenya tuonete maũndũ tondũ andũ matitĩkagĩra gũcenjia taxi iria ngũrũ na cia digital. Kwĩ hĩndĩ marehanagĩra thĩna, rĩu nĩ macikire adabu othe nĩ maingĩrire wĩra-inĩ ũcio, na arĩa maingĩrire mbere nĩ magĩteithĩkire mũno. Bwana ona ithuĩ twarigagwo Uber nĩ ndũ, no andũ arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja nĩ makĩrĩ advanced nĩ mamenyaga nĩkĩ. No rĩu ithuĩ twaiguaga Uber atĩ cioka gũthũkia wĩra wa matereba maitũ. Wewe barĩre yakoragwo kuo ndũrĩ wona ũguo no taguo, na ihinda rĩu rĩakinya rĩa kũgacĩra rĩu magacĩrire othe mang'athĩtie piũ. Ndereba cia taxi taũni ciikaraga ũguo cieteire cione kauba kahĩtũka ũguo gatharĩkĩrwo. Rĩu rĩ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ ngari-inĩ yaku ũhoere ho, tũhoere ngari-inĩ tondũ no ndĩraigua na niĩ ũguo ndĩreka ti wega. Niĩ ndiaregire tũgĩthiĩ tũkĩhoya, no Ngai nĩ amũririkanire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na agĩtiga wĩra kũguo na ndaikarire wiki. Na rĩu harĩa rĩakĩrĩ oceto ndi wega. Mbeca icio nĩ cia baba wao ciuma na ti ngari agũrire mũgũnda na agĩaka. Bwana asifiwe sana. Mena sister yake. Andũ nĩ maingĩrĩtio thĩinĩ wa mĩhianano kuma kĩhumo-inĩ makagimara moĩ-inĩ mĩega. Ũguo gũcenjia mũndũ ũcio nĩ ta kũruta mũndũ thakame yothe, acenjie na agarũrũke, nĩ ta kũruta thakame yothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai atũkũre na ithuĩ tũtue matua mega na marumu. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩ ngwendaga Ngai witũ agĩtwĩtĩkĩria tũtige kũbanga wĩra wa rũciũ, no nĩ ngamwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ngai atũteithie mũno. Tũreke tũcoke hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13, 11, 12, 13, 14, 15 tũthome tũnyitithanĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ matiĩtĩkagĩra gũcenjia, na nĩkĩo tũmawone angĩkorwo andũ acio nĩ ndereba cia taxi na nĩ mareganaga na ũhoro atĩ ũretia
imagine niguo moigaga ni ndare na ingĩ mũno. Imagine atiretia ngari harĩ yori rĩu matirĩ tũkoraga gũkũ aca ithuĩ tũtikũinamĩrĩra andũ makorire magĩtigwo makiuga ũguo atiretia ngari na thimũ harĩ yori acio tũkũmanina othe matiathirire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ tangĩhota kwĩgoma namo na angĩkorwo nĩ ũrĩa kũrĩ ĩtĩkĩra gũcenjia. Mehithaga nginya andũ arĩa tani ndarera atakwa ingĩ mũno harĩa Nakumatt Lifestyle ngĩtia Uber nĩ ndĩmehithe tondũ kauba kena raithi na ndakinya hau Nakumatt Lifestyle rĩkambatia gĩcicio ngaikara ũguo matigakuo nĩ ũtumwo thũ nĩguo gũikaraga na andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkania nani no rĩu rĩ maũndũ nĩ maikarire ũguo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gwĩkĩrwo ruoro twarĩrĩria ithuothe Ngai agĩtwĩtĩkĩria mũthenya wa rũciũ Kenya Bethome verse 11 nĩgetha njũke hau. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia. Maũndũ macio mothe nĩ tũhutĩtie na rĩu ngwĩciria nĩ tũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũgũrĩrio 13. Iyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere. Naigua o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. Bwana asifiwe sana. Namba 13 na ĩna ciama nene ĩringaga. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ciama na ũkanyita gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Ĩno mĩaki kwaria marĩ ona kũrĩ moigaga nĩ maimbĩte magũrũ makarikagio maĩ kĩraĩ-inĩ. Maĩ macio magekĩrwo acid ĩtũmaga mahane ta matuĩka thakame gatuĩka nĩ thakame yoima nĩ wathambio karĩhio 5,000. Andũ marutĩirwo mawĩra maganu mũno ma ciama ici cia maheni na Kenya andũ nĩ aciama ũngĩakahũgũra iniũrũ niĩ ndinaria ũhoro wa kanua ndoiga iniũrũ rĩkarora na igũrũ agoka rĩgathondekwo na andũ magetĩkia. Andũ maretĩkia maũndũ matarĩ ho na ndakwĩire ciama icio iringagwo makanitha-inĩ itiringagwo street-inĩ. Na Bartimaeus ndakwĩrire arĩ street-inĩ ndarĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo itumumu iria ciĩ street-inĩ onacio nĩ irabatara gũcererwo ithiĩ ihoerwo na ihone. Ugai ameni. Cionje iria ciĩ street-inĩ ciĩna wheelchair ikĩhoya nĩ ibatiĩ gũcererwo na ithiĩ ihoerwo na ihone. No ithuĩ twendaga o arĩa tũturĩinĩte. Ithuĩ twendaga o arĩa tũturĩinĩte. Hallelujah. Na ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Andũ nĩ monete ciama nĩ twarĩtie mũno na nĩ twaririe nawe na tũgacokanĩria wega na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na tũgathoma kamũra-inĩ ka 14 tũkaigua atĩrĩrĩ na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo. Ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwa rĩa rũhiũ na ĩkahona. Na ĩgathondekerwo mĩhianano tũmĩhianano tũngĩ tũingĩ twa tũirĩtu tũgathondekwo na tũgekĩrwo mĩhũmũ tũkagũrwo nĩ arũme a Nyĩrĩ
nĩ arũme a Kiambu, nĩ arũme a Murang'a, nĩ arũme a kũndũ guothe. Amen. Nĩ kamũhianano gekĩrwo mĩhũmũ nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Na mũhianano ũngĩgĩkĩrwo mĩhũmũ rĩ, mũmbĩtwo ta mũndũ ũrĩ ũgwĩciria no mũndũ, ũkuona no mũndũ. Na tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo rĩ, na nĩ mũrahĩtanĩria na kamene rĩ, mũrahĩtania na njokiri rĩ, na ũrĩa ũngĩ rĩ, ũkona tondũ wĩ roho-inĩ ũcio wa waganu rĩ, no ũgũrire mũhianano waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo mĩhianano ĩno nĩ matũhoithĩtio biũ. Twĩkĩte maũndũ, nĩ tũhoe Ngai atũiguĩre tha na Ngai atũrane hamwe na ithuĩ. Tega tũingĩre kamũra-inĩ ka 15 nĩgetha ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie, ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Ũhoro wa haha kũragwo nĩho tũrĩ. Nĩ iratũ tũroha twĩ bafu, na kuma tũroima bafu tũthiĩ tũgakaranie na mĩhianano ĩno, ũguo nĩ tũkũragwo. Na mathĩna ti gũthira megũthira, o ta ũrĩa ngwĩraga, mathĩna nĩ kuongerereka na ekuongerereka, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Maruo nĩ kuongerereka na ekuongerereka. Tũtanaria mũno hau ũhoro wa kũragwo, ke twambe tũheo rwĩmbo twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ, na tũheo rwĩmbo rwĩragwo atĩa? Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra na rege gũcarĩrĩria, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Jose tũhe rwĩmbo rũu. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia
cia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Gĩtũngano
igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
arogocwo muno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro wa andũ kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano moragwo nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ho rebu ĩrĩa tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Nĩho tũrorete na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Gĩkuũ kĩambagĩrĩria atĩa? Ta rĩu gwĩ gĩkuũ kĩagĩire kuo gĩa COVID-19. Na maũndũ maku nĩ makuaga ũngĩkorwo ũtarĩ na certificate ĩyo ya kumagara ya kuonania wĩ mũthece. Kũu nĩ kũragĩrwo mũtũrĩre, nĩ kũragĩrwo maũndũ. Tũtanakinya kũng'eĩrwo mĩĩrĩ ĩno rĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maitũ mekwamba kũragwo. Kũrĩ maũndũ maitũ maingĩ mũno mekwamba kũninwo. Kĩndũ kĩa mbere, biacara nĩ ikwagio hinya wakorwo ndũrĩ thĩinĩ wa maki ĩno ya Beast. Wakorwo ndũrĩ muoreru goro, biacara nĩ ikwagio hinya. Wendia na ũgũri nĩ ũkũritũha, na nĩkĩo andũ othe maingĩrĩtio biacara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe me field-inĩ ya biacara. Nĩkĩo wonaga nĩ wĩyandĩkĩte wabici yaku tondũ nĩ field ya biacara. Ona ithuĩ tũrĩ o field-inĩ cia biacara. No nĩ tũrĩ rĩmwe nĩ kũrĩha pang tũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo 666 Mark of the Beast. Nĩ tũrĩ rĩmwe nĩ kũrĩha Safaricom tondũ tũtirĩ na namba ĩno. Ũguo gĩkuũ gĩkwambĩrĩria, waga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, gĩkuũ kĩa ng'aragu nĩ gĩkũruta wĩra mũnene mũno. Na Ngai nĩ atũteithie na ndeithie. Tũmenyerere kiugo kĩa Ngai, tũmenyerere maathani 10 ma Ngai, na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkamakio nĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Gĩkuũ nĩ gĩgũtherema nginya na kĩa meciria. Ndĩrenda kwamba kũhũthia hanini nĩgetha tũtwarane. Wonete mwana waku ndarahota kũingĩra kĩrathi, nĩkĩ? Tondũ ndũngĩhota kũmũrĩhĩra, ndũrĩ na namba ĩyo, onake ti muoreru goro. Nĩ ũrĩkorwo ũkĩenda kumagara na ngari, no ndũngĩhota gwĩkĩra maguta tondũ ndũrĩ na namba ĩno. Ũguo gĩkuũ nĩ gĩkwambĩrĩria. Ica rĩtarĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩremwo nĩ gwĩtia nguo iria wĩtagia na nja, nĩ gwĩtia indo iria wĩtagwo na nja, tondũ megũthiĩ mahũthĩrĩte kodi icio mahũthagĩra. Rĩu twĩ kĩndũ-inĩ gĩtagwo poto, ũkagĩa na poto yaku, maũndũ maku mothe makoima hau. Kwĩ poto ya makambuni marĩa manene, kwĩ poto ya mathibitarĩ marĩa manene. Tũrathiĩ o tũkuhĩrĩirie. No macio timo 666, no nĩ njĩra ya kũhũthia 666. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ poto, ũkaigua rĩu ingĩra poto ya kĩrĩa ya kambuni naĩ, nĩ ũgũkora ingĩra poto yakwa ĩ, ingĩra poto ya KRA, ingĩra poto ya Safaricom, ingĩra poto ya Bangi, ingĩra. Rĩu kiugo nĩ poto. Kana tiho tũrĩ ari na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha, na thayũ ũkorwo naguo ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ nginya mbeca ici twĩtĩaga nacio nĩ ikwagio hinya. Ihinda nĩ rĩgũkinya, ariũ na ithe witũ, ũtũnganage na ciringi ya ndora na ndũmĩoe. Ithe tũtũnganaga na gathumuni bara na ndũngĩkoya. Ithe tũtũnganaga na ciringi na ndũngĩmĩoya. Macio nĩ maciringi no ndũngĩmahutia, me bara matetwo. Ona mbeca iria irĩ bario nĩ irĩte ĩyo bara ituĩke ta kapeti. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa kũũragwo nĩ wambĩrĩirie. Andũ maroka maninĩtwo kahora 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 kahora. Tarĩu twaririe na mwanake ũmwe anjĩra kũrĩa arutaga wĩra, wĩra wao na nĩ kambuni nene wathiririe o rĩmwe, ona harĩa mũirĩtu ũnjĩrĩrie ũndũ ta ũcio, na wathikĩria ũkaigua mwanake ũcio nĩ mũthomu mũno, mũirĩtu ũcio nĩ mũthomu mũno, mũthuri ũcio nĩ mũthomu mũno, no wĩra wathiririe o rĩmwe. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩerekereirio. Nakĩo kĩratũma wone ona kaingĩ na kaingĩ andũ nĩo mareruta muoyo. Nĩ wabutwo wĩra, nĩ waga mbeca cia kũrĩha nyũmba, nĩ waga mbeca cia kũhe mwana irio, mũthuri nĩ abutwo wĩra, mwĩ hau mũrorane, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ atĩa. Andũ aingĩ mateng'eragio nĩ mũhianano, magaikĩrio meciria ma kwĩruta muoyo. Ũgaikĩrio roho wa kwĩruta muoyo, no kona nanga nĩguo ndige gũthĩnĩka. Githĩ nduonire mũtumia ũroraga mwana wake na akanyita nyama akarĩa? Ndũgecirie nĩ mũhianano gũikia roho mũũru, tondũ nĩ mahĩtania na mũrata we. Rĩrĩ ti ihinda, Bwana asifiwe sana, rĩa gũkua mũndũ, kua kiugo kĩa Ngai. Tondũ gũkua mũndũ ũmũhe ngoro yaku 100%, ũkorwo ũtarĩ handũ ũtigĩtie, akinya harĩa akũige thĩ, akũbacanie, na akũbacania ũgũkorwo na ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno, na no wĩgere ngero. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwenda mũthuri ũcio waku wendo wa 100%, kana kwenda mũtumia waku wendo wa 100%. Tigia percentage ya kwenda Ngai, korwo wendete Ngai 100%. Nĩ kũrĩ andũ manathinĩkanio haha na makaigua ũrĩa mũndũ aiguaga. We ũtarĩ ũrathinĩkanio thaitha Ngai, na ũmenye wendo ũcio wĩnaguo mũnene wa mũthuri kana wa mũtumia waku nĩ we enda Ngai naguo, ndũgathĩnĩka. Tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ nĩ ĩrathatia mĩciĩ nĩ mĩũrage nĩ beast ĩno. Mĩciĩ nĩ mĩũrage na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ nĩ kĩambĩrĩirie, na nĩ gĩkuũ kĩhithĩte mũno, kĩroneka tarĩ o mũtino, but it is not to mũtino. Nĩ message ndona cingĩhire mũno, kĩndĩ cihingũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa nyonaga na andũ arĩa thikagĩrĩria ũhoro wao,
na nĩ andũ anyinyi. Ta rĩu harĩ mũirĩtu ũmwe ndĩraiguĩrĩire tha mũno, nĩ mũirĩtu wa 24 years, arakorirwo ahika na akahika ũhiki mũnene mũno wa kanitha o ici cia Perigamo, kaingĩ ikoragwo arĩ drama. Agacoka moima honeymoon, mũndũ ũrĩa wamwarĩire gĩtanda nĩ nyina, nĩ mathainwo. Kiuma gũkũ thondekete guothe, nĩ ngũmenya nĩ mũgũka ũmũthĩ. Niĩ ndũĩ ndigĩtiga kwarĩra mwana wakwa gĩtanda, niĩ ndingĩtiga. Mũirĩtu akĩrigwo ũũ nĩ atĩa, nĩ atĩa ũgũthiaga, maũndũ marĩa ũiguana makahiũha. Atĩ tũiga atĩa matha, ndingĩtiga kwaragĩra mwanake wakwa gĩtanda, tondũ nĩ arahikanĩrie. Rĩu we no warĩ gĩtanda wega kũngĩra. Mũirĩtu akĩnyihia, akĩũria mwanake atĩ mamu ũguo aroiga nĩ atĩa. Akĩmwĩra mathi anyendete, we okaga gaikarĩra haha tũkaria maũndũ maingĩ. Mũirĩtu oimire agĩthiĩ na ũtukũ, na tarĩke ngwĩre mwana ũcio wene aranjĩraga oimire itũra rĩu magũrũ matheri enjaga. Ũguo na ndũrĩa mamuonaga bara, tondũ oimire na night dress, nĩ ahũgũya, matingĩamũteithirie tondũ maroiga atĩrĩrĩ, agũrũki nĩ maingĩhire, ta rora ũngĩ ũtarĩ ũrakoma, nĩguo tuonanagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya nĩ nakwa rathi, ndaramenya kana nĩ gũikũrũka kana nĩ kwambata, nĩ ahũgũya. Nawe no kwaria mararia, rĩu ũhiki wake hanaga, nĩ mwatũmũrire mbahaca, iheo nĩ mwaheirwo, nĩ mwonire tata wa rũgũrũ ũrĩa ũkire na metha thaka, mekũ mũtumia athire ahũgũire. Mũirĩtu ũcio nyonagia kũrĩa aimbĩte magũrũ, nĩ gũthiĩ kũndũ kũraihu. Makinya by good luck nĩ akuĩte thimũ, akĩririkana thimũ nĩ ihũragwo na yatigĩtie hanini ĩhore, tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ. Ahũrĩire kazini yake, akĩmwĩra ng'ania nake ũyũ agĩkena, akĩmwĩra Ngai akũrathime, nĩ ũrekire wega nĩ kuona mũthuri, ũkindĩrie mũthuri aroragwo. Akĩrwo rĩu nake ũyũ nĩ ndeto irĩkũ arahe. No nĩwe wamũtharire, akĩmwĩra ona nĩ ndoima kwa mũthuri ũcio, na harĩa ndũgamĩte bararĩ, agĩgĩthoma ũrĩa ona handĩkĩtwo, na ndiũĩ nĩ kũndĩ, na nĩ ũtukũ, nĩ ruo. Mũirĩtu ũcio aheirwo rũgano rũngĩ rũthikĩrĩria. Thutha wa mathaa matatũ nĩ gwethagwo, no thutha wa mathaa matatũ macio matatũ, kazini yake nĩ Uber yetiri, makĩambĩrĩria yagatiha, makĩambĩrĩria kũmwetha, no nao makĩmuonire. Mathire gwake na magĩkĩhurũka, akĩmwĩra ndũkareke mami amenye ũhoro ũyũ, tondũ rĩu ekwamba cukari ũkwamba kwambata. Agĩkirĩrĩria na ruo rwake ahonokie muoyo wa nyina, agĩkirĩrĩria na ruo rwake agirĩrĩrie blood pressure ya nyina kwambata. Hĩndĩ ĩrĩa mwana na kazini yake nĩguo mwana kĩra, sweetie, o ũguo njĩraga noguo ndathĩkire mũno. Sweetie, wĩkũ? Mamu nĩ athiĩ rĩu ũka, nĩ waikara mũno hau nja. Ithuĩ ngĩka atĩa mwanake ta ũcio waku? Akĩmũria nĩ arĩkia gũkwarĩra gĩtanda, kũu ndiracoka na ndigacoka, kũu ndiracoka na ndigacoka.
na matua mangĩ nĩ Ngai ũteithagia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ matigĩtigagĩraga na mokatu ona mũnyaka bishop ndinagĩa nda, ndirĩ na nda, ndigĩenda kuona family ĩyo handũ, ona indo icio na iheo icio na mbahaca icio ndigũcienda, ndirĩ kĩndũ ngwenda. Rĩu no wambe ũthambie meciria ma mũndũ ũyũ, ũmũhoere, ũmwarĩrie, wethe ciugo ciĩna Ngai cia gwaka ngoro ĩno, cia gwaka meciria maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũcio rĩu athiĩte akĩhonaga. Ngĩmwĩra no nginya wĩra your mom, no nginya your dad mamenye. Tondũ nĩ twakinyĩra andũ tũgĩkĩgĩa tũgũrũ tũkĩaria ngĩma rĩu no nginya ũmere okorwo nĩ marakua makue marĩkie mathikwo, tondũ gũtũra werũ ũyũ wĩ wiki na gũtirĩ ũndũ megwĩka. Ithuĩ ndwanjĩra your mom nĩ akũrĩtie na kaĩ haha mwanake ũyũ arenda gũikara ta mũtumia haha ng'ania wakwa nĩ hahĩngĩcana. No rĩu tondũ mũtumia ndagĩcagũragwo, mũthuri ndacagũragĩrwo nĩ mũndũ, nyina nĩ amwĩrĩte ndĩrona nduma, no tũtithikagĩrĩria. Haiya Katigo Janet Mbogo ndũngĩthikĩrĩria kwenjera kandi ĩyo kuona nĩ njerũ mayenjete box na tũmacicio tũrĩa tũigana ũguo, afuira kũrora ũguo we ndũngĩthikĩrĩria. Uthikiri mamu wanyu ndũngĩigua. Ngumu sana. Na process nĩ ya gũkĩmera, gĩkĩmaharĩria kĩmera, na kĩrwo nĩ ithe matua macio watua nĩ ngũmoima thutha. Nyina akĩmwĩra nĩ ndagũsupport ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ mwanake atigirwo hau agĩtana sweetheart, nĩ athiĩ na mbere na kwarĩrwo gĩtanda nĩ nyina. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ, mĩhianano ĩ wĩra-inĩ, njũragano ĩ kuo. To mwana ũcio we nĩ githĩ ndoragirwo ngoro, githĩ ndoragirwo gĩkuũ kĩho. Mũndũ nĩ arathiĩ na magũrũ, nĩ mũndũ nomo ena digiri ciake, nĩ mũndũ mũgĩa na wĩra wake, no nĩ ababacanio oragwo meciria agithio thayũ gĩkeno. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ. Ũguo nĩ tũkũrora gĩkuũ kĩu na njĩra ĩngĩ. Ngai witũ atũhotithia na atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ noguo ngwĩhoyaga nyambe nguthũke njetha-inĩ hanini, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana merĩ kana marĩa Roho wa Ngai ekũhotithia nguthũke kuo, no tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. God bless you. Na Ngai amwĩke wega. Tuonane rũciinĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ.